Mĩĩrĩ ya tũmwana twĩrĩ ĩrĩa ĩrethagwo rũĩ-inĩ rwa Moro mwena wa Visoi Rongai kaunti ya Nakuru nĩĩrĩkĩtie kuonekana yothe thutha wa mwĩrĩ wa kerĩ kuonekana mũthĩ wa ira. Tũmwana tũu tũrĩa nĩ twa ũkũrũ wa mĩaka 7 na 10 tworire mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku, no ĩndĩ nguo ciatwo cigĩcoka cikĩonekana rũtere-inĩ rwa rũĩ rũu. Tulianza hii jambo jana whereby tulipata mtoto wa kwanza na tulimpata maybe around 400 meters away kutoka pahali alikuwa walikuwa na swim. Tumeamkia leo asubuhi na nashukuru Mungu sana kwa sababu tuliweza kumpata haraka. That's almost another 100 meters from where yule kijana mwingine alikuwa. Mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ĩno ĩratirihĩirwo mũthĩ wa ira thutha wa ethambĩri kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru gũkorwo maĩ-inĩ ma rũĩ rwa Moro thikũ 2 magĩethana na mĩĩrĩ ya tũmwana tũu. Agĩcokeria andũ acio ngatho, CEO ministry-inĩ ya kũhĩtana na mogwati kaunti ya Nakuru Joyce ahoete thirikari nene ĩtĩkĩre arutwo gũkorwo magĩthomithagio mathomo ma gũthambĩra kuma marĩ anini nĩguo megwatagĩre ũmenyo wa ũrĩa mangĩhonokia rĩrĩ magĩkorana na mĩtino ta ĩno. Tuweke swimming lessons kama kwa curriculum zetu, because hata sio watoto pekee, hata watu wazima tunapata watu wazima mwenye ana slight scale of swimming, but watu wakifunzwa wakiwa wadogo, watu wakifunzwa wakiwa wadogo, hata mtu akizeeka, you can save a life and you can save yourself. Rĩrĩ ciana nyingĩ cikoretwo cigĩthiĩ icagi-inĩ mambũra maya ma thigũkũ ya Kirithimathi, aciari nĩmatanĩtwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki igũrũ rĩao. Helen Chemtai MCA mwena ũyũ akiuga thutha wa mĩĩrĩ ĩno gũkorwo ĩkĩonekana rĩu nĩmekũhota gũbanga mĩbango ya mathiko. This festive season ambapo watoto wanakuja holidays, ya kwamba waweze kuchunga watoto wao, especially wale watoto wadogo kutoka mwaka 1 mpaka miaka 12, waweze kuwa careful sana kuchunga hao watoto. Nataka nishukuru pia wakaaji wa Visoi kwa sababu ya kutushikilia. Kutoka leo sasa tunajua kwamba tutaanza mambo ya kutayarisha mazishi na pia familia iweze kupata amani, na sisi pia tumepata amani kwa sababu ya kupata hiyo mili. Aikari a gũkũ nĩmacokerie ngatho kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ kũheana ethambĩri a kũmateithĩrĩria gwethana na mĩĩrĩ ĩno. A gũkũ makĩhoya gwakĩrwo ndaraca nĩguo kũmateithagĩrĩria kũringaga kuma mũrĩmo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, niĩ ngetwo Wairimu wa Kimani.